Ona rĩu nĩtwagĩcokereria na tondũ Ken wakora nĩ agĩtũhutĩria, rĩu tũgũthiĩ na ihenya na ihenya nĩgetha tũtikamũcerithĩrie thaa 3 agĩũka gũtũrehera mohoro macio. Na ngwĩrire nĩ ũndũ wa gender equality, nĩgetha tũtigakiune watho wa bũrũri nĩ ũndũ wa gender. Yo Sabina Wachege maitũ wa kaunti ya Murang'a, karibu sana. Asante sana. Nĩ ndĩramenya andũ mekũrigwo ndakũruta kũ, no ndamera umo around rĩu nĩgetha tũgĩtĩtĩrithia watho tũtigagĩkorwo tũkiunĩte wa gender. Ĩĩ, na no menya ngiuma kũrĩa metumi ndigi magũrũ na nĩkuo ndatinda mũthenya wa ũmũthĩ. Twathiũrũka constituency yothe ya Kandara, tũrĩ na njumbe othe a Jubilee na arata aitũ, na gwitũ tũrauga nĩ kumĩra na kumĩria na kũrangĩra. Na ũndũ ũmwe andũ harĩa Kabati nyambe ndĩmacokerie ngatho mũno, gĩkinya ũguo nĩ mandũmire na ngũ na manjĩra nĩ marenda mũno mũno ngorwo gũkũ, na ndarĩkĩria harĩa Gacarage ndatiga andũ aingĩ mũno, nao mandũma na ngũ na manjĩra ndoka ngũgeithie, na nĩ makenagio nĩ tabarĩra ĩno. Na ũndũ ũrĩa mũnene mũno wangenia twathiũrũrũka ũguo, andũ matwĩra na matwĩra na mũgambo mũnene, wa mbere nĩo matũthurire, na wa kerĩ matũtũmire mbunge tũgathondeke mawatho, na harĩa tũkuona tũngĩthondeka watho matũra matũhete mandate. Ndakĩmoria watho ũyũ tũrathondekire tũra ti gũthondeka tondũ nĩ kwa tũrakĩamend watho wa ithurano, mauga kwanja hau mũno matwetereire na matũhe mandate, na matwĩra mandate itũ tiaheirwo nĩ igoti kana mũndũ ũngĩ, nĩo matũtũmire mbunge. Na koguo nĩ wega ndĩthĩrithie na njĩre Kĩmani wa Icũng'wa tũtiragũagũa na mũno mũno makĩria ndakena nĩ kuona mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Harĩa tũmanyitĩire. Ndĩreciragia ngĩũka nĩ gũkora acenjirie, ndona arĩonaga t-shirt no ndegũkĩrio. Rĩu ũyũ no tũmũine rwĩmbo rũrĩa rwainagwo ĩkerwo atĩ hau ngũhutĩtie, hau ngũnyitĩire, hau ngũnyitĩire wa mahũa nĩũkũigua ngĩkũhihinya. Ĩhũ rĩu watho ũyũ nĩ tũrenda kũmahihinya. Nĩ mekũigua makĩhinywo na tũtikũrekia. No ngũmenya no ũrina karwĩmbo na andũ a Murang'a nĩ meroragĩra kĩrĩrĩmbĩ mũno. Ta rĩu he mũrata wakwa wĩtagwo Wangũ, cũcũ wao wetagwo wa Njoroge e kũrĩa Mananga, nĩũĩ Mananga? Mananga nĩ Mathioya. Ehe, nĩ kũrĩa Mathioya. Aiga atĩ nĩ agũtũma onake nĩ amũtũmire na ngũ, na ona harĩ kanda ĩ kũrĩa ĩtagwo Martin Mũnyui ĩkoragwo kũrĩa Seattle, Washington. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkoragwo nginya diaspora. Wakorera tũgĩcira ũhoro wa mawatho maya na nderetire ndona onakorwo nĩ ndona andũ amwe makĩnyitaga Jubilee mbaru magĩkiuga mũthiĩ na mbere rĩ, atongoria NASA maraiga atĩ nĩ mũramehithĩra na mũrageria gũcenjia mawatho maya extra time, na mũbira rĩu nĩ hĩndĩ andũ magĩkiria gũgĩcoka kamũkũhithĩra andũ arĩa angĩ. Ngwĩciria siasa nĩ mwĩhithanĩro. Wa mbere tũtingĩkana mũno nĩ tũramehithĩra tondũ nao manatwĩhithĩra, na wa kerĩ njuge atĩ ti hita rĩa mbere watho wa ithurano wacenjio. Thikũ nini itigaire cia gĩthurano, tũtaneka gĩthurano kĩnene, no ũririkane he mawatho macenjirio, na tũngĩrora genesis ya watho ũyũ gũthondekwo rĩrĩa gwathirwo mũcemanio Windsor, tũgĩcoka tũkĩona na mawatho mao magĩthondekwo, twacaragia o wagĩrĩru na mũno mũno makĩria nĩ mateta marĩa marehetwo nĩ andũ a mwena wa mũng'ethanĩro, na tũkĩenda kũmakenia mũno. No ngwĩciria nĩ harĩa heragwo wega warĩire karĩgu, nĩ tũkoretwo tũrĩ ega mũno na tũgakorwo tũkĩrĩ tũkenetie mũno mũng'ethanĩro. Mauga ũũ, matwĩra tũine ndaci ya nũgũ, tũkaina nũgũ. Mauga rĩu ngĩ tũine tũikarĩte thĩ, tũkaina tũikarĩte thĩ. Matwĩra tũrũgame, tũkarũgama. Nĩ harakinyire handũ tũrauga cigana nĩ cigana. Nĩ wega tũrore maũndũ marĩa mangĩtwarithia bũrũri witũ na mbere, na mũno mũno makĩria kũrora ihĩngĩca harĩa monete hena tũmĩanya thĩinĩ wa watho, na makamenya nĩ mekũhũthĩra tũmĩanya tu magathiĩ andũ mirioni makĩria ma 15 maikĩtie kura, magathiĩ magakorwo atĩ andũ ana no mathiĩ mauge atĩ gĩthurano gĩkĩ matirauga atĩ kura citiaiganire, matirauga nĩ kĩirwo kana hena mahĩtio na marĩa presidential candidate marĩ namo, makauga atĩ gacĩra karĩa kagereirio, gacĩra kau gatiarĩ kega. No harĩa tũĩ atĩ ũikia wa kura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo wĩ manual kana ũkoragwo wĩ wa nĩ kĩara kana ũgathiĩ ũgakĩandĩka. Na mũno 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 makĩria tũrakiuga ĩkorwo he andũ tũrehithagĩrwo, nĩ wega tũkirie. Na mũno mũno watho ũcio ũrarora ũhoro wa gũikia wa kura, ũkarora ũhoro wa andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mũno chairman wa IEBC, na ũmenye he watho warehagwo atĩ no nginya akorwo arĩ wakiri No no Sabina, na nĩgetha tũke hau ũguo rĩ, kũrerĩkana atĩ hihi no korwo nĩ ta mũretigĩraga Chebukati ndaka resign, nĩ ta mũrenda kũmũnyihanyihĩria mahinya, nĩ ta mwĩna commissioners mwendete kũrĩa thĩinĩ wa IEBC. Na nĩ ũkũririkana ndakũririe kiũria kiumia kĩu kĩngĩ, nĩ mũrĩ commissioners anyu kũrĩa IEBC, andũ a Jubilee? Commissioners acio othe mathurirwo, ona mũno mũno makĩria korwo he andũ arĩa me aggrieved kana maturĩtwo nĩ ũhoro wa gũcokera gĩthurano nĩ ithuĩ, na korwo no twende ithuĩ nĩ tũngĩenda commissioners a IEBC mainũke. tondu ni matuhitiirie na he ciuria Mbatha maracokia nginyagia kahinda-inĩ gaka ta kwĩrwo atĩ he kũndũ fomu ciatuĩkire itiacainirwo na nĩ wĩra twamaheire mandĩkane andũ acio matacainire fomu icio magĩrĩirwo gũcaina nĩkĩ na meku na nĩ ikinya rĩrĩkũ moirwo no nĩ tondũ tũramenya twĩna thikũ nini mũno rĩu nĩ thikũ 20 kĩndũ itigarĩte nĩguo tũikie kura wona tũikie kura nĩ tũgũcoka tũrũmĩrĩre maũndũ macio mothe nĩguo tũmenye angĩkorwo hena returning officer wahetwo wĩra ndarutirwo ũrĩa kwagĩrĩire oirwo ikinya rĩrĩkũ na njoke njuge ũhoro wa mawatho ũguo nĩwe tũramathondeka mawatho mathondekagĩrwo mbunge na gũtirĩ mawatho mathondekagĩrwo andũ magĩka maandamano magĩka mĩnyonyo na makĩhũraga mũnduru kũrĩa street-inĩ cia Nairobi na njokie ngatho mũno tondũ mũthenya wa kiumia nĩnderire na kaitũ mokire na ngiuga nĩ wega andũ rĩu mamenye kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ mĩrũka na ngoma inainagwo nĩ gũthĩnjĩrwo na koguo nĩ ndĩracokia ngatho mũno ndĩronire kwĩna business community hau akuga atĩ nĩ marebithanĩra rĩ, it's a wrong approach in a democracy. Ũngĩrora article 10 na watho wothe wa bũrũri ũyũ no nginya ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra gatiba na article 10 nĩ ĩheanĩte the running theme in the work of the constitution na mawatho marĩa makorwo magĩthondekwa principle ĩmwe ĩrĩa ciĩtagwo the values and the national principles and values of governance mheshimiwa ĩmwe ya mbere ĩmwe nĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ inclusivity na transparency. Koguo rĩrĩa wauga atĩ nĩ mũrebithĩra andũ arĩa mangĩ, I think it's a wrong approach in a growing democracy. Ngwĩciria ndũnanyita wega nĩguo ngũtharĩrie wega ngwĩre atĩrĩrĩ na nĩguo ngwendaga kũrĩkia watho ũthondekagĩrwo thĩinĩ wa mbunge na nĩwamenya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa mbunge wonaga mbunge anasa mambĩte kuga matigũka rĩrĩa mokire mokaga magacaina makora ona gũthondeka nginya leadership yao ya thĩinĩ wa mbunge nĩ maraikaria makĩgucanagia kũigua nĩwe watuĩka nĩwe mũnene ũyũ ningĩ nĩatuĩka tiwe ona nginya kahinda-inĩ gaka matirĩ maretĩkanĩra nginya ũtongoria wao koguo ithuĩ tũrũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũthiĩ kũrĩa mbunge na mbunge kwĩna atongoria a Jubilee na kwĩna atongoria a NASA na mũndũ wothe ũngĩkorwo hau nĩho ngwendaga kuga mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda gũkorwo ona watho ũyũ wĩho tondũ ti kũhĩtũkio kĩhĩtũkĩtio rĩu nĩ gũcoka ũthiĩ process ya gũkĩarĩrĩrio na andũ maheo aca na nĩkĩo nĩ published wĩ hau na no ũheane mawoni uge atĩrĩ ona tũrĩ gũthondeka thondeka makĩria ko matikũĩ nĩ marehithia moke thĩinĩ wa mbunge matige gũthiĩ thĩinĩ wa street na wĩre gĩtongo ũguo ona mathiĩ street gũtirĩ watho ona ũmwe mũgũcenjia ona mwaruta ngura nĩ mũratũconorithia mũno kwanja atumia acio anyu gũthiaga kũruta nguo mbere ya ciana nĩ mũratũcambithia mũno ona mwaruta nguo gũtirĩ watho ũgũcenjio nĩ kũruta nguo watho ũrĩthondekagwo mbunge na nĩho tũrĩiguaga nengerie mheshimiwa na gĩtonga ngũnengerie rũkũ na mheshimiwa ngũnengerie rũkũ tondũ bill nĩ ĩtuĩkĩte published rĩ na kwĩna kĩndũ gĩtagwo public participation kuma rũciũ ĩ reke andũ arĩa me Gĩthumo arĩa me Mombatha arĩa me Moyale arĩa me Kĩrĩnyaga moke mabeane mawoni mao mathiĩ kwĩ mheshimiwa wao mauge atĩrĩrĩ ici nĩcio memorandum citũ ũguo nĩguo tũrenda watho ũyũ ũthiĩ na mbere kana watho ũyũ tũtirawenda nĩgetha nyamũ ĩyo ndĩraria ũhoro wa article 10 ya inclusivity na public participation andũ matuĩke ma gũthikĩrĩrio mheshimiwa watho ũthondekagĩrwo mbunge mheshimiwa Gĩtonga kũrĩa kũrĩa mũrabũra mĩnduru gũtĩtũteithia gũtĩtethereria rĩrĩ gũ facilitate objective ya mweri 26 tondũ mweri 26 nĩ tũrenda kũgĩa na gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona mere atĩrĩrĩ Gacurita mere atĩrĩrĩ Taifa Hall rĩ ya university rĩ hau mwĩkagĩra mĩnduru no kwagarara rũgiri mũingĩre Taifa Hall o andũ acio mũrarehe hau maingĩrie hau Taifa Hall muoe mawoni mao nĩgetha inclusivity ĩyo ya article 10 ya katiba rĩ ĩkorwo nginya andũ anyu rĩ raia ĩyo rĩ no mũtige kũhĩngĩca raia kũmahenia na maũndũ ma propaganda marĩa matarĩ kuo tondũ nĩ mathiaga aya magakinya andũ nginya magethondekera watho ũtarĩ kuo na makendagĩria raia ao ta wĩ kuo tuĩkai andũ a gwakanĩria tawa andũ anyu no ti kũmatũria nduma-inĩ na kũmatũria Gĩtonga kĩrĩa kĩratũma ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩ rĩrĩ rũciũ na mũthenya wa Jumaa atongoria NASA maugĩte nĩ mũrĩkoragwo na maandamano every Monday na every Friday nĩgetha kweheria mawatho maya na kweheria arĩa mũtekwenda thĩinĩ wa IEBC gĩthurano gĩtanacokerwo maandamano marĩ o kuo nĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria ya kũng'ethanĩra na mawatho maya marendekithio kana gũcenjia mawatho maya marendekithio thĩinĩ wa mbunge. Ũndũ ũmwe ndingĩ pretend ndingĩaria on behalf of NASA. Okay, ũrĩa ndĩrauga is my own opinion. I'm not talking on behalf of NASA. Ũhoro wa maandamano rĩ kĩama o NASA nĩ yugĩte maandamano marĩ kuo kuma rũciũ kuma Monday na matigũkorwo kuo Nairobi. Nĩ marabangwo kũndũ kũingĩ ona kũndũ kũrabangwo na mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrabangwo ona gũtuĩka kwĩna vikwazo nyingĩ rĩu ta rĩu Embu marũa matwarwo rĩ andũ a OCS na OCBD nĩ mararega kunyita marũa. Gĩtonga we nĩ kũrĩ wabici ya IEBC. Ndĩrenda we rĩ. Nĩ kwamba uniform tondũ tũthiaga mathiaga kwĩha kĩgwatia nĩ bunjo tũraruta tũngĩka kaũndũ tũtamerĩte na magathiĩ makanyita andũ aitũ. Mheshimiwa auga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Sabina auga atĩ ta rĩu mawatho macio mararehe rĩ nĩ magũtũma kĩrĩa andũ ta returning officer meke atĩa arĩa matahũrire mũhũri. Yes, no rĩu kĩndũ kĩmwe na serauga as of now nĩ atĩrĩrĩ ma returning officers rĩ acio rĩ mambe magarũrwo othe 290 othe 290 tondũ nĩ mekire mena rĩu aya rĩ ona marauga atĩrĩrĩ aya ona matahũrire mĩhũri rĩ twambe tũthiĩ gĩthurano namo rĩu nĩgetha tũgacoka atĩ ningĩ gwĩka atĩa but already nĩ tũĩ aingĩ ao nĩ mekire atĩa rĩu rĩ tũgĩkwo atĩrĩrĩ kĩnjumũra twĩke atĩrĩrĩ nĩ meherio mekĩrwo andũ angĩ na tondũ no Kenya ci makũrehwo ona matirabutwo nĩ maikare kando kana makoragwo marĩ andĩke permanently matuĩke managers but arĩa angĩ magũka arĩa makũovaci gĩthurano gĩkĩ makorwo marĩ kĩ marĩ andũ ageni tondũ gũtirĩ kũndũ ona mwandĩkani na ithuĩ andũ aya IEBC rĩrĩ tũmandĩkĩte marathire marathukia gĩthurano. Okay, tutingĩhe andũ mweke mathondeke gĩthurano mathukie tũcoke tũmacokie mathondeke no tũkorirwo tũrĩ andũ akĩgu kana tũrĩ andũ aritũ kana gũkorwo kũrĩ andũ kũrĩ kaũndũ tũtoya Jubilee mataratwĩra atĩ ona andũ aya mathũkia gĩthĩ reke macoke ho rĩngĩ tũmahe second third and fourth chance tondũ nĩtũĩ interest iria macabire kũu ko andũ aya mena ruo rwa gĩthurano atĩ gĩtiathondekirwo nĩo mangĩrĩa mbere kuga andũ a IEBC macenjio kuma Akiroba no rĩu aya nĩ akũmanyitĩrĩra tondũ marenda o meke mathaũndũ oke ũrĩa mekire mathondekire gĩtonga gĩthurano kĩu kĩngĩ gũteithia ndagũteithia hota gũthiĩ gũteithia andũ acio anyu. Wa mbere rĩ mangĩkorwo kwĩ returning officer mũkwenda eherio rĩ mwĩna opportunity rĩu ya gũka mbunge na mbunge anyu mũrehe mawatho mangiuga gĩthurano fresh gĩgĩkwo returning officers arĩa marekithĩtie kĩu kĩngĩ matikeherio. Wa kerĩ ũguo werwo nĩ wakiri haha gũthiĩ gwĩka mĩnyonyo bara na mĩnduru na gũthiĩ kũruta nguo kwĩraga atumia anyu marute nguo monagie ciana citũ mĩtugo mĩũru mũthenya barigici igĩthiĩ cukuru hau Nairobi Primary. Mĩtugo ĩyo ndĩgarũra watho ona ũmwe. Mĩtugo ĩyo rĩ ndĩrĩ returning officer ona ũmwe ĩkweheria tondũ ona gũtirĩ returning officer ya Naivasha Towers. Wagĩrĩire gũtwĩra atĩrĩ gĩtonga kuria returning officers na presiding officers matacainire form ri kuria matatumire ri aingi ao ri ni Likoni ni Kisauni ni Kilifi kuria kuria mari kuria ndarekendekie abo tigendekie ni stronghold cia utwire atiriri rucio ri returning officer uria utacainire form Kilifi ni tondu mwene station iri kuri presiding officer wa Kisauni wa Likoni uria utahurie fomu muhurire ni mugathie mutware minyonyo na minduru gwake no minyonyo na minduru ya gwiciria mukurehe Nairobi reke ngwire kana ni murume anake aitu mumete atia na ithuĩ anake aitu nĩmekumĩra ucio uhoro wa kurora no na no individual ucio ni wira wa IEBC na niguo ĩtarĩ ĩreka kĩ na niguo ĩtarĩ ĩreka nginya ũmũthĩ na niguo marerwo atĩ tondũ mũremetwo nĩ wĩra wanyu na ithuĩ rĩ kũmenya harĩa andũ arĩa mathũkire gĩthurano rĩ andũ arĩa tũkũmũhũthĩria wĩra andũ aya meke atĩa macenjeio othe waheshimiwa haha ngwĩciria ona memory yao ya kĩndũ gĩgwĩtwo struggle ya bũrũri ũyũ rĩ it is very short nĩ ĩrakuĩa matiramenya atĩrĩrĩ twarutirie kũruta nguo haha na wathani wa Maathai Freedom Corner. Okay, na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo andũ amwe hĩndĩ ĩyo andũ acio marutaga nguo marĩ njamba no rĩu tondũ andũ arĩa mararũĩra kĩhoto tondũ rĩu nĩ kĩhoto kĩrĩa mararegana nakĩo rĩ haha watumia kwanja tondũ wagweta Wangari wa Maathai mũtumia tuhete gĩtĩo mũno gutire nguo mathire kuruta ati urona mutumia inamirire na akaruta muvuto na akainamirira kamera muone muthenya barigici na mwamya ciana citu cie barabara ciana citu ni irona television gutire hindi Wangari wa Maathai ngwicira mwecimu akandu akiri guku akandu akiri bururi uyu ngwicira wari bururi uyu kiriria wirwo riu ni kwirwo mukuire ndengwa na muremwo ni ndugu egwatagia njaniri ki riri mahiga mumenyerere haria twambiriirie uhoro wa kwenda gucenjia uhoro wa commissioners na ũhoro wa IEBC harĩa tũthiĩte nĩ haraihu mũno nĩkĩo njugire nĩ tũramehete gwa kahinda karaihu mũno na ngwenda gũcokera rĩngĩ no thiĩ wĩre ambunge anyu a ODM gũthiĩ barabara mũtirateithia nĩ economy ya Kenya mũrathũkia nĩ andũ mũrathũkĩria biacara ciao andũ angĩ hihi ona mangĩramũheire kura nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo tondũ nĩ thiangĩte rĩu bũrũri ũyũ na ngathiũrũrũka andũ a Kenya nĩ arakaru na rĩu ona ti rĩu ti ona ti borithi irĩ mũthiaga ona ti Uhuru kana nĩ Jubilee rĩu a Kenya nĩo marĩũkaga makamũkora makamũregi mũtigo tũthũkia biacara tondũ nĩ gũkinyĩte handũ mũkenya nĩ ekire exercise yake agĩikia kura no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũno makĩria nĩ aumĩrire na amwe maumĩrire thaa 10 cia ũtukũ makĩara raini mũcoke mũke mũmahe karũgano kangĩ haha gakuga ĩhĩanga mũtambo maikiuga nĩ sawa tukirwo nĩ 17 gĩkĩracenjio marauga ĩ 17 gũtirĩ anga kũhana atĩa IEBC marauga nĩ sawa tũikũrũkie tũrathiĩ 26 akenya nĩ meharĩrĩirie na kũrĩa guothe tũrathiĩ kũrĩa kana nĩ kwa Jubilee kana nĩ kwa NASA nĩ meharĩrĩirie ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa gũkũria kũndirĩ ona harĩa mathiaga gũcaria mũgate wao mũthenya gũtuĩke atĩ nĩ moka kwambia gwĩka mĩnyonyo o harĩa mũĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya tene rĩ gatiba ndĩarĩ no twĩnayo rĩu twĩna gatiba kerũ na nĩ karakwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũkwenda gũcenjia watho rĩ thiĩ mbunge na nĩkĩo andũ a NASA mareũria atĩrĩ ona mbunge tondũ nĩ mehĩtithirio rĩ na me mbunge rĩ na rũciũ Horea Sabina nĩkĩo na nĩ niĩ by the way nĩ patron wao tondũ kuma rũciũ kwĩna public participation. Yes. Kamiti ya Cheptumo na mũndũ ũgwĩtwo Fatma Dulo maraiga mũndũ wothe wĩna memorandum atware na kuma Jumaine nĩmetĩte ikundi ngũrani ngũrani LSK IEBC civil society mũndũ wothe ũkwenda kũrehe mawoni icunjĩ ici cirendekithio gũcenjia watho rĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũhũthũ makĩria ũkũrehe akenya hamwe nĩgetha ona ngayũkano ĩno ĩgĩthirathire mũtaratara ũrĩa ũngĩreta akenya vamwe nĩ nitwambĩte kũmenya atĩ kwĩna parliament ĩtagwo the Parliament of the Republic of Kenya na parliament ĩno nĩ ĩcomposite na andũ ma Jubilee na andũ ma NASA na rĩrĩa mũjadala ũyũ watwarirwo thĩinĩ wa parliament o ta ũrĩa gatiba kaugĩte thĩinĩ wa article 118 kaugĩte atĩrĩ there must be public participation koguo mũndũ mũmbunge mheshimiwa Ichung'wa mheshimiwa Sabina ekuoya bill icio athiĩ na kũrĩa kũrĩ andũ make amete akamere atĩrĩrĩ andũ aya nĩ inyuĩ mwandũmire mbunge nimwanjire kwina watho gathondeka mawatho na kwina watho turenda kuthondeka watho murawona atia now the tragedy is ati andu amwe na wa NASA matirenda kuingira thiini wa parliament moe bill yo matwarire andu mao koguo maoni ma andu ma NASA nimekwaga thiini wa input yao na maoni mao na opinion yao ni kwaga muno thiini wa nyamu ĩno ĩgwĩtwo bill ĩno ĩrathondekwo thĩinĩ wa parliament gũtirĩ njĩra ĩngĩ mũkenya angĩhota kwarĩria mũmbunge wake tiga ĩno ya public participation na nĩ opportunity tũhetwo nene mũno mũno nĩ gatiba gatwathondekire na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmĩwaste na nĩkĩo ndĩrasympathize mũno na bũrũri ndona atĩrĩrĩ gĩtonga marauga nĩ makaumĩra mheshimiwa nake akauga mutapatana na business community ngona nĩ kũng'ethanĩra tũrang'ethanĩra no nginya ĩgitĩre rĩrĩ na no biacara ciao ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njĩra ĩyo ya ngucanio ĩyo tiyo njĩra ĩyo tiyo njĩra ya gwaka bũrũri ti njĩra ya mwĩthuru na ti njĩra ya business community na ti njĩra ya rĩrĩ anake ũkĩra ĩyo tiyo njĩra ya gwaka no nginya mokĩre ĩyo nĩ njĩra ya gwakia ya gwakia bũrũri ya gwakia bũrũri ũyũ witũ wakane mwaki nĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ we still have about 25 days. Within 25 days, not take a lot of work. Either 25 or 20 days. Parliament, ni parliament ya kuthondeka mawatho no tubote kuthondeka mawatho mangĩbota gũsave bũrũri ũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, bills nĩ tangathwe, nĩ ĩkĩrwo tumeme-inĩ, nĩ ĩkĩrwo TV-inĩ, nĩ ĩkĩrwo thĩinĩ wa WhatsApp, andũ mamĩone na mamĩdiscuss. Kimani na Sabina, kwĩna condition mũtongoria wa NASA arauga before mĩario o yothe ĩgiĩ meharĩria ma gĩthurano gĩkĩ thiĩ na mbere rĩ mombe mweherie bill ĩyo bunge atĩrĩrĩ gacuri korwo nĩwe ugaga tũrĩa tũkarĩa rĩ niĩ ingĩakuire tene tondũ ndiĩkĩrĩa koguo niĩ ndangĩnjĩra atĩ nĩgetha tũthiĩ gĩthurano tweherie mbirũ wa mbere taririkana arambire aratwĩra ena iria maretaga irreducible minimum tukwina maundu maria mutangika mutangivutanga Chebukati mutangivutanga Chiroba muvuteu nie ndigũthiĩ ithurano icio no rĩrĩa tũramũkamateire chini rĩrĩa tũranyitire harĩa arĩ ho harĩa arehocetie aragarũrũka rĩu arauga ningĩ tũtangĩeheria mawatho maya ndĩrenda kuga wa mbere mawatho maya marehetwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩ majority thĩinĩ wa mbunge no gũtirĩ kĩndũ kĩgiria ona kĩmwe kĩa arĩa minority thĩinĩ wa mbunge marehe mbirũ yao ĩna mawatho marĩa mangĩenda na gũtirĩ kĩgiria gĩa gũka marie mabinge na marehe mawoni ma andũ ao ũguo wakiri arauga mena mweke na mwaka ũguo nĩguo mũkwenda tũthondeke bũrũri-rĩ tondũ ũguo nĩguo katiba ĩtwĩtĩkĩrĩtie na iguo ĩratwĩra twĩke-rĩ ũguo nĩguo tũgwĩka kĩrĩa tũtegwĩtĩkĩra nĩ kuga atĩ mũgwĩciria nĩ gũcurutisha kana mukwira bururi na hinya ati mutangika ũũ nĩ tũgwĩka ũũ mwarega kweheria mawatho nĩ tũgũthiĩ gwĩka mĩnyonyo bara mweka mĩnyonyo bara ĩkai na mwanĩrĩre ũrĩa wothe mũkwenda no mũtikagerie kũgiria ngari ya mũndũ ĩhĩtũke mũtikagerie kũhũra ngari ya mũndũ na ihiga mũtikagerie kũhinga ona mwendia wa thuiti harĩa endagĩria thuiti cia roundabout-inĩ to mweka ũguo Nairobi Business Community nĩ yugĩte nĩ kũgitĩra aruti acio a biacara Sabina no nginya magitũrwo kĩrĩa kĩratũma na ndora by the way nĩ manjĩra nĩ magoka kũgitĩra biacara Nairobi Sabina mwena wa NASA ũrauga atĩrĩrĩ mwena tyranny of numbers mwena mbunge ingĩ koguo ona mamũhe mendekithia rĩ no wĩra wa bure hatirĩ ũndũ mũngĩ magucĩrĩria mũnyite maũndũ marĩa marauga no tũmagucĩrĩrie no twarie nao no tũtingĩaria na mũndũ ũtarĩ mbunge na nĩguo tũrauga tũragwo kai tũcire no nginya moke nyũmba-inĩ ya icirĩro moke tũcire no tũtingĩcira rĩrĩa mareka mĩnyonyo na mareka mĩnduru na twanakorwo na twina tyranny of numbers thĩinĩ wa bunge no gwakinya handũ ona kwĩna bill cia minority cianahĩtũka thĩinĩ wa bunge tondũ ũngĩũka wa apply reason na bunge ti kuga atĩ atĩ matiĩciragia ti kuga atĩ nĩ macini ya gũthiĩ gũikia kura harĩa ambunge wona twareherwo mawatho ũngĩũka argument yaku uge hana tũngĩthondeka no hagagĩre makĩria ithuothe nĩ tũkũnyita mbaru ũhoro ũcio na gũtirĩ mũndũ ũregete na tondũ publication ya bilioni ĩrekirwo na wakiri ndaigua akiuga atĩ citũmwo WhatsApp ona tarĩu WhatsApp ngwĩciria ndũme ĩmaita nyonete andũ tana kana tano ĩho rĩu gũtirĩ mũkenya nginya kũrĩa nyuma nĩkĩo ndakũrĩa kũrĩa nyuma Kandara andũ acio nĩ mathomete na maranjĩra ithuĩ ũguo nĩguo tũrenda na mũthiĩ mũhĩtũkie na ihenya torĩa kwahoteka andũ aitũ nĩ mohĩgĩte no nĩ tondũ ona gũkorwo kwĩna social media nĩ mahotete gũthoma maũndũ macio mũno ũrĩa tũrenda kuga atĩrĩ andũ a NASA matige gwĩka maũndũ ũrĩa gwĩkagwo atĩ o hĩndĩ ĩyo ya tene marenda gwĩka maũndũ na style ũrĩa ya tene ũrĩa matũrĩte atĩ nĩ mũrũrũngano nĩ ũhoro wa gwĩka atĩ gũikia mahiga andũ nĩ andũ a Kenya na marenda tũthiĩ na mbere koguo rĩ no tũcire na no twarie nao no moke thĩinĩ wa bunge marehe maoni mao nĩ tũgũthikĩrĩria. Haya Gĩtonga reke tũhinge ndereti ĩno kiumia gĩkĩ rĩ maandamano ma Jumatatu na ma Friday nĩ megũteithia kũnyihanyihia ndereti ĩno kana kũhũthahũthia mũtaratara wa gũbanga gĩthurano kĩa mweri 26 na rĩu atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe rĩ twĩna experience kwanja ya bunge ĩyo ĩngĩ mawatho mahĩtũkagio na borithi cihingĩte barabara na ihingĩte parliament mahĩtũkagio under police under police kĩrĩa under police watch and mawatho macio macoka matwarwo senate speaker wa senate nĩ ũmwe wambire at least we nĩ augire borithi cieherio kĩ cieherio kĩrĩa-inĩ cieherio parliament. We have we have the experience ya Jubilee who abuse kĩrĩa kĩao, the numbers they have, the numbers they have. Supreme Court the majority. And we have that fear. Ati magũthiĩ gwĩka atĩ they are passing mawatho ilibato. NASA nĩ gwĩka atĩ NASA ndingĩaria yugire ndingĩaria ũhoro wa NASA but nĩ gũtarĩria muoroto wa gũthiĩ barabara Jumatatu na wetano na muthenya uria ungi tungitwo no ithuĩ marĩtwĩraga tũrĩ kĩ marĩtwĩraga tũrĩ kũu barabara na already hĩndĩ ya 2007 na nĩ kĩndũ kĩmwe gĩatũmire andũ amwe matwarwo kũndũ gũgwĩtwo Hague nĩ andũ ta acio maretwo business community andũ kwamba kuma mũtaratara-inĩ wa thirikari wa watho na nĩo mena watho nĩo mena forces magacoka gũthiĩ kũgĩra militia magathiĩ kũgĩra militia na gũrũ ya business community nĩ biacara nĩ nyingĩ ona biacara ya kwendia bangi no biacara but no thirikari in power yagĩrĩirwo kũhũthĩra watho ĩhũthĩre kĩrĩa instruments cia power ĩrĩa ĩrĩ nacio other than going kũhũthĩra extra legal means na ta ũrĩa wakirie ũhoro wa kũ-incite andũ na kũhũthĩra na mambĩrĩria na atumia ao na ciana ciao mũtongoria na kũhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai in vain atĩ anake ũkĩrai muoe matimũ na ngo Nyendaga ndereti ĩno ya kana mũno rĩ Ndegwa Njirũ akahinga na Njuri kotangĩra kotangĩra gĩtonga atĩrĩrĩ ĩra gĩtonga rũciũ atware maandamano Nyĩrĩ tũmenye nĩ mũndũ rũme marĩ kuo marĩ kuo no kana nĩ magakorwo nĩ marathondekwo ũgatongoria kana ũrenda mũtumia waku mwana waku mũtongorie mũtige kũheria ciana cia atumia arĩa angĩ hau gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtirĩ mũndũ ũkaga ũrĩa ndaiti na twenda okorwo nĩ twenda ũhoro wa Nairobi tuone Raila Amolo Odinga mũtumia wake na ciana ciake mũndũ ũthiaga guothe na ndaitini na nĩ mũndũ wĩrehaga atirĩ mwana no ningĩ maandamano rĩ maandamano nĩ right ya andũ. They have a right to picket. Na mũndũ akambĩrĩria tondũ nĩ incite arĩa angĩ mathiĩ maandamano rĩ ũkambĩrĩria we na ciana ciaku tarĩu niĩ njugire atĩrĩrĩ to business community mathiĩ rĩ ona ndĩ ona biacara Nairobi no ngathiĩ ona nĩ nginya tũrangĩre kĩ Nairobi koguo we nawe wetana maandamano we mũtumia waku mũtumia wa Raila mũtumia wa Kalonzo arĩa angĩ othe rĩ mambĩrĩrie na ciana ciao macoke angĩ ithuĩ tũkũbanga maitũ ũrĩa tũkwenda inyuĩ manyu mwatua kũbanga inyuĩ mũbange ũrĩa tũkwenda ithuĩ tũgũthondeka maitũ ũrĩa tũkwenda inyuĩ bangai manyu ũrĩa mũkwenda. Mbara nĩ ikue ng'ondu mbara nĩ ikue kĩ ng'ondu nĩ ikue ng'ondu njuge atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa ũrona mheshimiwa wa Icũng'wa mheshimiwa Sabina na mheshimiwa Gĩtonga mang'ethanĩire nĩ ũndũ wa gwĩkũanĩra na suspicion gũtirĩ mũndũ ũreboka ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũretĩkia ũrĩa ũngĩ no mwona mwatũretera bill ĩno yũke thĩinĩ wa public participation nĩ tũkona kana kwĩna kũndũ tũthũkĩrĩte kĩihũ koguo suspicion ĩno no ĩthirire na kwaranĩria njoke njuge atĩrĩrĩ President Uhuru Kenyatta nĩ president wa kila mtu nĩ president nginya wa Raila Odinga nĩngiuga atĩrĩ abana ithe wa bũrũri ũyũ witũ atwĩtĩkĩrie atũretere temperature ĩno yũke thĩ kidogo mũthuri angĩkora ciana ciake cioneire mabanga na matimũ ndameraga mbĩrie gũtemana ameraga atĩrĩrĩ igai mabanga na matimũ thĩ mũkatuĩke atĩa mũke tũcire. We want to hear that voice from the head of the state na mbirarũ ciake iria ikoragwo atũciĩtongoretie nĩwe mheshimiwa wa Icũng'wa na mheshimiwa Sabina na inyuĩ njuge atĩrĩrĩ inyuĩ andũ amwe mwena wa NASA bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda gũkorwo wĩ bũrũri even after the 26th of October na tũngĩkorwo twĩ bũrũri ũyũ wĩ bũrũri ũyũ witũ tũng'ethanĩra ũguo tũrang'ethanĩra nĩ tũthondekete institutions iria tũthondekete thĩinĩ wa gatiba gaitũ ũrĩa tugĩte tũkwenda gũtongorua ũrĩa tugĩte tũkwenda gwĩka maũndũ maitũ kũrĩa tũkwenda gũcira macira maitũ ma mũingĩ tũciragĩra mbunge tũtũciragĩra ĩtagwo atĩa street ĩyo Nairobi ĩtagwo University ũgũtirĩ cira ũngĩcirĩkĩra kũu na mũndũ acio atĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria tũthome gũtuagĩra kanua gaitũ ithĩgĩ agĩkũyũ maugaga atĩrĩ arĩa marĩ ma mau mau wakinya kwa mũrũ wa mbiũku mũndũ wĩ kanua kau eke atĩa atumie rĩu nani rĩ hau ndero nĩ karo atĩ mũndũ nĩ kũboria rĩu nani ndĩrenda tũborie kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ no ti kũboria tumbĩke mwaki nĩgetha ona kiumia tũgakorwo haha ndĩguo mũgĩcira ũhoro wa business community mũno rĩu na nĩ ndatũmwo na ngethi nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo tata wakwa ĩ arokore Kenya wĩtagwo Wanja wa Karũgũ onake nĩ arota mwaki nake mũtumia ũyũ wĩtagwo nyina wa Mbĩcĩ ekũrĩa Kĩng'ero rĩ ekuonaga mbica cia business community andũ mena macuĩrĩ na arĩ mũirĩtu wake wĩtagwo Karo ũkoragwo na macuĩrĩ ma mũthemba ũrĩkũ no ndigwĩciria nĩ wa business community na rĩu reke tũingĩre kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ hau ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ona kiumia tũrĩ o haha na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa megũkorwo maikarĩte kiumia gĩkĩ nĩ tũkarora kana Gĩtonga nĩ akeyumĩria mũthenya wa rũciũ na wa Friday tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ atũhenirie. Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega.